Nĩ ũhoreru ũrĩa ũkirĩte itũra-inĩ rĩrĩ mathaa ma mũthenya, no ũndũ ũrĩa ũtoĩ nĩ atĩ nduma yarĩkia kũingĩra, ciĩko cia wĩkinaĩ nĩcio ciambagĩrĩria gũthamaka. Ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gakuĩ, Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, ũtũmĩte aikari maikare mecemba, kũrĩa rĩu marararia kahũa kao karĩ gĩthĩi-inĩ. Tarĩu tani ndirangagĩra niĩ nĩ kũrĩha ndĩhaga, ngarĩha mũndũ wa kũrangĩra on my behalf. Ũguo nĩguo tũgĩkaga. Hatirĩ borithi, tarĩu niĩ he mũndũ ũranjiyĩte indo mweri 30, mweri ũcio ũrathirire. Oire makũnia merĩ hau ma avocado. Maigĩtwo hau nĩ mũndũ ndĩmũrarĩirie. Rĩu manyamũ macio makuo rĩ nĩtwokire tũkĩandĩkithia haha. Tũgĩthiĩ gũtuĩrangia ũrĩa tũgũkĩmũnyita nacio thigari nĩ cieherire. Tondũ kahũa nĩ kũraria tũraragia. Nĩ tondũ no kaiywo na rĩu nĩkĩo tũrutaga wĩra ũcio mũnene tondũ na borithi ndĩngĩhota gũka gũkĩraria, nĩkĩo tũkaga kũraria kahũa. Athuri aitũ matikomaga, ona ciana cia cukuru cioka rĩmwe kũraria ũtukũ makaroka kĩroko gũthiĩ gĩthomo. Ciĩko cia waganu itũra-inĩ rĩrĩ ũcũngĩrĩirio nĩ gũthamio kwa maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Gakuĩ, na ta kahinda ka mweri ũmwe rĩrĩa ceceni ĩno ĩkoretwo ĩrĩ hinge, aici nĩ moyete kanya gaka na kwagagia aikari. Tũrutaga mawĩra ma mĩkawa, rĩu tũrainũka na mandathi na tothi, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. TV ciyĩtwo, thigari ici cirarĩrutaga wĩra mwega mũno haha. Arĩmi a gĩthĩi gĩa Gakuĩ Farmers Cooperative Society mararanja ũtukũ mũgima makĩrangĩra kahũa kao. Na ũrĩa ũtekũhota gũka kwĩrangĩrĩra, chairman aigire atĩ nĩ arĩbainagwo ciringi 1,000, koguo ũrĩa ũtegũka ũcio ararĩha mũndũ ciringi 500 agoka akamũrarĩria handũ hake. Ahũri biacara na andũ mĩciĩ-inĩ yao magĩikara na guoya wa kuobanĩria ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte MCA wa itũra rĩrĩ Kibe Wachari kũmenereria ũhoro ũyũ. Tũrahoya thirikari ĩtũcokerie borithi nĩgetha itũra rĩrĩ ritũ rĩgĩe na security, gũtigacoke ũici, tondũ anake aitũ gũkũ matiyaga na matirĩ maiya. No rĩrĩa gũtarĩ borithi, aici a kuma na nja mokaga kũragĩra andũ gũkũ. Ona nĩ moragĩte mwanake ũmwe haha thĩinĩ wa buroti ĩno. Na post icio rĩrĩa cieheretio borithi nĩ iratũhe thĩna mũno tondũ nĩ kũrakorwo na insecurity problems gũkũ matũra-inĩ maitũ, na mũingĩ ũgakorwo ũgĩkaya na njĩra nene mũno. Nĩngeretie kwaria na county commander na nĩ twarĩtie nake o maita matatũ na akahe promise na nĩ anjĩrĩte nĩ ekũmacokia, so no gwetera tũgĩetereire, no nĩ ndĩramwĩkĩra mĩaki nĩguo akorwo akĩmacokia na ihenya. Komanda wa borithi wa Kandara Gladys Wanjikũ kũgera ndũmĩrĩri yake nguhĩ augĩte thama ĩno ya maabitha ĩrarĩ o ya kĩmũtugo, na onake no gweterera eteire gũcokererio maabitha angĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gĩtaũ wa Njũgũna.